Paghetio. Di qua paghete. No kahida inegaka. Are you ready? Are you ready? Whoa! Oh. A surprise artist on the page. Give it up for Davido! These are the precious. What did you
Mungu. Wapi shangwe na vigelegele? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu kumsifu Mungu. Amen. Ayakora nimeleta wale wangu. Ingia jirani ya kuhai five, ni Bible ikuwa, ni Bible. Hii katika Bible, hii ndio hali kwa Yesu Kristo. Oh, ni wano wako, wako wenyewe. Nikiwa yangu, wewe na mimi mmoja. Yesu ndiye maneno, kama wapenda.
kũrathimwo haha ambie gũcokia ngatho mweri ũtangathira. Mũndũ ũcio watuĩka we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ikorere mũkĩoguo ũrĩa Jesũ ĩ. Arakũhe rwĩmbo rwa ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rwĩmbo rũrũ onyore nĩ mũrikani
Ngai akuhe wĩira kana arĩa mekĩre ũndũ ũgacoka kĩgongona-inĩ kũmwĩra nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩkie mwaka ũyũ wĩ thayũ, ũrĩkie mwaka ũyũ na kĩrathimo.
Dari aku ni aku dari aku punya, dari aku punya ni kan, ini orang pada jenis. Ini doa kamu boleh berlaku bersama itu. Mau tidak ada berlaku boleh berdosa kerana. Ini orang pada Yesus Kristus. Kalau kita coba kita ni mau kamu boleh ada seluruh hidup. Kalau kau ada berlaku sabar. Ini orang pada Yesus.
Mutigameni. Niwatigua. Mwesawa. Koinerekai. Ore otomete tokoro twe haha. Na tokiri ya waru. Ipungieni mkono ile namna hii. Asante sana.
Amen.